Mûthaki wa mithako ya ngerekano wigatu ugwitwo Nyaboke mithako-ini ya Central Cinema area imemerekagio Inooro TV ni na etagwo Lea Kim ritwa ria kibandi ni akomete thibitaarî wa kahinda we thutha wake gukuruhanio muthino-ini mũru wa barabara uria watumire arware o handu nginya kũgũrũ gwake kuroneka we gũtihie mbica-ini ino. Mûthekania wigatu ugwitwo Dada Sara niwe warekereria ndeto ici rurenda-ini rwake rwa Facebook na auga ati ni aragwitira igongona ria gucokaniriria mbeca cia guteithia kuriha bill ya thibitaarî riria rirathii na mbere kuria mukawa-ini wa Blue Springs Thika Road ni tondu ati family ya Nyaboke ni igeretie haria ingihota no riu ni maremereirwo na nikio maragikaya makihoya uteithio. Dada Sara ni acoka andika ati Mukudania watu mai onake noaga kudio. Kujeni to support Nyaboke wa Central Cinema. More details are on the poster. Thank you as you support a friend. Ogikoro ni ukweda guteithia Nyaboke no du kuhota gwikinya Korea Blue Springs. Ni urorio na thanyige muno. Otome uteithio waku kwi namba ino ya M-Pesa. Kifugu mugwaja igiri mugwaja. Inyanya imwe keda kifugu na ego kurehera rĩĩtwa Lea Kimasu. Mahoya maitu ni Ngai ateithie Lea acokererie na tukamwendithĩria kũhona kwa naihenya. Pole sana Lea Kimasu kana Nyaboke. Ngĩribotera ceceni ya Mũcenene ko kuma haha thĩinĩ wa YouTube. Ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũkomenikia wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene ko niĩ njĩta Mũcenene Kiwigatũ.